Tore kwa njĩtagwo Mama Chris. Rũni nĩ rũteithagia mũndũ rĩrĩa mũndũ ethĩ, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ oyaga rũni ũgakora nĩ wacokia wĩra biacara-inĩ yaku na ũgakora nĩ weyambatĩria. Ũguo no tuge rũni nĩ rũtũteithagia mũno. Ningĩ ndũngĩhota kũwakia ũtarĩ naruo, tondũ rĩmwe nĩ ũbataraga ũgakorwo na capital nene nĩgetha ũkahota kũrani biacara yaku, tondũ customer angĩgĩũka wĩra-inĩ waku age kĩrĩa arabatara rĩ, nĩwona nĩ wate customer. Reke njuge ndanaigua mũndũ mũtahe, no niĩ hakwa ndirĩ ndatahwo. Ngai nĩ andeithagia ngahota kũrĩha rũni. Ndoya nĩ hotaga gwĩbanga wega ngahota kũrĩha, tondũ hau ma nĩ Ngai ũteithagia mũndũ, no ndanaigua mũndũ mũtahe. Na andũ arĩa manatahwo rĩ, niĩ nĩ nyonaga andũ arĩa matũheaga rũni nĩ mekaga wega, no ningĩ moka gũtũtaha rĩ, hau no ndĩmere makaroraga wega, tondũ rĩngĩ magũtahaga mbeca nyingĩ ona gũkĩra iria nginya woete, kana magakuongerera interest nene mũno gũkĩra nginya ũrĩa rĩngĩ mwarĩkanĩire. Ũguo no nyende hau andũ arĩa moyaga matũkombithagia rũni, hau matũrore wega magatũtwarithagia kahora. Okorwo ndoete 100,000 na ndĩhĩte 80,000 aga consider, tondũ rĩrĩ ndũngĩhota atĩ rĩu ningĩ atĩ andĩhie 200,000 na nĩ wakĩona ndioete 200 ndoete 100. Ũguo no nyende kũmehoya matuoyage magatwĩciragia na meciria matha, magatigaga kũhana tarĩ advantage ya gũkorwo atĩ nĩ ta gũtũthũkũma. Njĩtagwo Irene Njeri, ndutaga wĩra wa kwendia irio gũkũ Thika Town. Nĩ nyonete mũndũ mũtahe gũkũ tũkĩrĩ biacara-inĩ na experience yake yarĩ njũru, tondũ rĩu nĩwona rĩu watahwo watigwo ũtarĩ wĩra, watigwo ndũrĩ na handũ ũkĩhokete, ngona mena agony nene mũno. Aca nĩwona ũkĩoya rũni ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ũraikia biacara-inĩ nĩgetha rũgũcokerie na biacara yaku ĩthereme. No rĩngĩ nĩ ũndũ wa economic hard times iria ciĩkuo rĩ, biacara ĩkarega kũruta, rĩu ũgatigwo rĩu no ũgĩũkire gũtahwo ũkaremererwo nĩ kũrĩha ũgatahwo. Aca matitahanaga na njĩra njega, tondũ rĩrĩ nĩ ũbatiĩ ũhe mũndũ time wone kana nĩ ekũhota kũrĩha. No no ũrĩhe kahora kahora na ithire.